Institute of Hospitality. Aya ne jorwa halio fundithania wa kothi cia hospitality na tourism. Ni kundu kwega gwa guthomera na kwina arutani qualified. Thukuru no hetukitio ni ruhonge rwa kimafroli ni rwo Confederation of Tourism and Hospitality CTH ruria ruheanaga diploma na certificate courses iria itambulikanite thi yothe. Ici ni kothi ta hospitality management, culinary arts, pastry and baking na tourism. Arutwo a Cascade Institute of Hospitality ni makoretwo makiandikwo mawira ni celebrity cruise ship ta the Royal Caribbean na MSC. Intake nerathie na mbere. No tuhurire thimo 0703 777 kana uke weyandikithie na njira ya gutucerera Cascade Plaza Thika. Asari rweboro ithane ria tukinyeria tha ithano na nuthu tugicanjamuka gwa kameme nie njitagwo Baby T na nigetwo Chef Gathemba the King Pain. Waigwa babes station nation ira represent WCW. Yeah, and we watambura them very much. Yes. Nudo wa kuiga ladies on top. I tell you. Yeah, and when the ladies kina ladies hoye. Yeah, all the ladies out there be say hoye. They're shining like shiny. Yeah, matongoretie. Thank you. IWCW. Thank you. IWCW Stacy. Yeah. Stacy amekuwa na stress. Niki nitakwambia saa hizi kabla daktari afike tobe tugerie Karo Wajiro mitambo-ini. Karo Wajiro ni agaithike muno. Jimmy Wala Cascada arajera don't remind me of the fun yako gwetirio na ritwa ria ndama woi oregaga Jimmy Wala Cascada ego gukorwaka who's that bai mbona egereria ndama wa ndama mobile spares. Thank you muno Joroge James munyane ndakuona. Tony Patras, asante sana. Hemuthuri wetagwo Pius Ngoge, mitambo-ini wa out of Africa. Pius kana Pius. Pius. Ogeto cio go ni momena na ona no ahorie kameme. Pius. Atoko mwetete atia? Pius. Pius. First Google his name. Ne Pius. No, just Google Pius Ngoge. Ego korehera Kenyan entrepreneur. Yeah. Just Google. Oh, sure that go Pius. Ni akohoria. Let's Google Pius Ngoge. Pius. Ne wa jogo turia ne uthondekagera riri. Kenya Nut Company jogo ile turiaga thiini wa KQ. Nona jogo ile ile yago haria? Ta iria twakuirwo ne ndaga ngiria. Very good. Ucio no mwite Pius. Ucio no mwite Pius. Pius ri. Pius urura Pius utogeta ri. Is that one? Entrepreneur. Mitambo-ini tathoma wega nigetha onyite hu. Pius Pius Ngoge Mbogwa is a Kenya entrepreneur and one of the country's wealthiest person. Sorry, so say that again. One of the country's wealthiest. Listening to Kameme, sorry. Early life. Ngoge was born in Kiambu County. Maria Wakoria Finsco Africa. Mitambo-ini Betty Kabimo, Pretty Kabimo, tani ucio ni jore mugithagia every day. Mitambo-ini. Na ni murimi, ni maganyama, ng'ombe cia nyama moredant, jogo, macadamia, kahua, kuria Thika Coffee Mills, riu na maundu ta macio. He's a farmer. Ucio ri. I tell you, Pastor Sir James ni yakugeithia. Unaitheka muno Pastor Sir James. Lucy Koi araiga he muko niko mitamboni sana. Kenyita wito mitambo-ini. How are you Kenyita? Oiga wa ABC Stores. Yes. MC wetagwo Kongo Smart. Mitambo-ini. Nimesalimika sana. Kongo Smart ni wamona wako ria gwetagwo Gatudu Shau. Grace Gaithuma. Ken Kabai wa Pennsylvania kore gwetagwo sorry New York. Anga kere kore Nyeri town na ageithie Palm Complex. Magaithike muno ko Palm Complex. Yes. Amudo wetwo Minga Steve ne kugeithia Egrogoni. Thank you Mega. Arauga makanika mothe. Yes. Marathikiriria Kameme ko kamuingi. All the mechanics ne twa mugeithia. Mudo wetwo Kimotho Mest. Jugushu mtoka Nax.
Lydia Mwagia kuria thika Mary Wangeshi mundu gwitwo Shiro wa kubwa seats Bishop JJ Shegeje si Silver Mist na Bishop JJ arari kuria Mioro ni arokite muthuri wa fata muno. Thank you so much. Tony Patras Pharmacy Emetaboine mundu gwitwo Alex wa Infinite Hair Care. Thank you. Na mundu gwitwo Kenneth Thombe wa Kenmal Ventures. Na mundu gwitwo Gateiro Gondi wa Madogi ako mitamboni. Na mundu gwitwo kihoge kamwamba kuria githuraigia bota bye. Thank you. Joram wage koba asante sana Joram. Dona kuria Mukoyo Market wako mitamboni. Radio sio the shikameme. Thank you. Sio ne Bazenga mtakatifu. Asante Bazenga. Riu tugithie na mbere na gucanjamuka no wega tukihane pore kuri family ya Liz wa kuria Nibs Technical College. Yes, Liz Wanyoike. Nibs ni ahurukite. Na mashaka yani kuwake mushihari ya Garden Estate kumatha kenda na kuria shukuru-ini wa Nips mwiri wake we funeral home na akahuruki muthenya wa Tuesday on the 24th. Yes. Tuesday ukite kuria mwena wa Gatanga koguo tukuga Ngai muhe kihuruko gitathiraga. Na pole sana kuri family na Ngai mahe thayo ihinda lost a hero and the all Nibs fraternity. Oh yes. Yeah. Oh yes, amesaidia watu wengi sana. Yes. Na Makeria, she was one of our super clients. In fact, Moduga Liz ni waka meme. Ni atarite andu muno guko ushige githomo maundu make maingine through kameme for many years. Yes. Koguo na ithui tugagicaka iroho na tukauga Ngai ahe Liz kihuruko gitathiraga. Amen and amen. Egitare ni okite turari horo wa cervical cancer ndugathenge mitambo-ini. Stacy is very stressed. Stacy Why? Digital. No wega riri kamwe ndagitari okite ri kono ndingiteithia ri ndimutaithie okono ndo ndagitari giteithio ni ndagitari na todo she's such a baby. Yeah, for Stacy wa Digital. Ni araje I celebrate you Stacy. Akiha unaona genya nejiko kegenya maithari. Karire we. Don't cry. Nane tageithia mami wanyu. Hello. Hello. Hi guys. Hi guys. Etagwo Stacy. Ngoithia mami witu. Etagwo atia? Etagwo Wanjiro. Wanjiro. Eko. Na gukufara. Stacy wa Digital ni ararera as we speak. Stacy re page yake itaga Stacy wa Digital. Stacy wa Digital. Na ndirenda amenye ni ndajite kuruta wira ndina miaka 5 years younger than you are or more. Started working at 19. You must be 22 or something like that. Or nearby. 24. 24 at 19. Yeah. No arajira tiriri. Ndo akora ibete maitho. Ni aroneka ona ni makengeire maithori already. What's the problem? How do you deal with online? Ramoria what online? Umeta keyboard warriors. Metagwo keyboard warriors. Tiramwera I'm almost hitting 1 million. These warriors are my babes. They are top. But they are crazy in their heads, some. Almost all of them. Yes. In fact, they need to follow us so no gawagojiri. They are. They will tell you anything. They give themselves a horror. How do you cope? With what? Yeah, with online. How something. And so what? If you come there, you say, I am not beautiful. I know I am beautiful. How, hey, umekonda. I know I am right. Yeah. How, hey, umekuwa mzee. I know I am young. How old? Yes. I know. Yeah. Hey, ujaolewa. Najua sweetie. Na labda pia mimi nafurahi kukuliko umeolewa. Labda mimi hata singojagi mtu usiku sijui atakuja saa ngapi. Nafurahi kuliko wewe. Na mimi sipatangi red eye. Mimi najua. Na mimi naweza enda mahali. Siwezi enda niandike. Nimefurahi. In fact, akorwo and it is wrong to swear upon the living God. Akorwo kondo otare wa magia ni social media. Ndikugiaga onake. In fact, do ni de muthomi otuko. Ni de muthomi message. Sure. In fact, direciria akorwo he mundu cokagia na aka love na aka like. Mundu wothe unyandikire online and you tag me. Onakorwo wena utagite na we nduri na like ona yaku. I will like your post and I will love it and I will comment because it does not bother me. Very true.
99% Yes. nĩ andũ arĩa makũ-embraceaga 1% rotten tomatoes kamwe thoko kagũrũki ti thoko ke handũ kauma kũruta ihu na nĩ karagatina heo ndawa cia gũkagandia gacokio wakĩrumba thĩ akware ndiaungagera funda na ngarĩa kachumbari na avocado ngakoma rĩu mwana ũyũ nĩho ngũkwĩraga nĩagirĩtwo kuo. it was not about Muthoni. Yes. For Muthoni, I don't care. Yeah. Never. I only care. Aikorwo Ngai ndakũhe ũgima wa mwĩrĩ ndakũhe gĩkeno kĩu ndĩraigua gũkena na kũra memero ningĩgĩa homa ngĩa stress tondũ amenya ũrĩa akanua rĩu ona ingĩkĩrũga mũtwe weru icemba rĩaku nĩ kau kanua nĩ kanua gakwa na ndĩhaga kameme-inĩ haha nĩ ndĩrakena rĩu ngakena yes gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩ nĩkĩ gekirwo kairĩtu gaka karirĩte karĩrio nĩ ndu nĩkĩ karaposti mbica haroka kagui kagui karoka kukukuku kapapi karathi karandĩkĩra kana gaka ka mĩaka 24 umedunga sindano ya hips una adabu mbona nadunga matako ukikuja kameme ulikuwa unakaa Muthoni wa dini sisi alilete tata nalikoroya mundu ungi mwe kamera mwone uria alilete and I was like what is wrong with you nĩkĩkĩra kũrĩria nĩkĩrĩu hau gĩa gũkũrĩria wene ũcio ndukĩte ĩrakoria kaĩ wa ngoma nĩ ndukĩte nyamũ icio no ona korwo nĩ kandukĩte na nĩ maigua tugaga tũra gũkũ karĩaga hau medunga tindi ukae kama bebe tobu kaza ona weciria nĩ ndĩratũmana karumu karĩrĩte hata unadunga hips hata daktari na unameza dawa za kumaliza tumbo wewe pole put a strong face. What for? Yeah. For who? For social media. Who and social media? And don't listen. Social media is there. Yeah. It's hot here. Who is social media? Harokire kagui. Gacemete ũguo. Ikite mũtingo. Magũrũ-inĩ na nĩgatumia. Ndakahingũra ndona one kena thundo kayana kĩũra. Ndacoka ndakahingũra. Ndona komagarĩte. Kayano. Akahũrĩirwo mbica mbembe-inĩ. Taka mũndũ kama gwĩteithia na hau mũtitũ-inĩ na kararuma mwana wĩ gũkũ wa single mother Wanjirũ ũracokanĩrĩria maciringi gũkũ onire-inĩ akĩoya video gũkũ na atire na advert ĩrarani hau gatũmĩre nyina acoka oka ũkurumĩte ũguo ũkorage ngoro oka akera atĩrĩrĩ umedunga mathako hizo hips si zako no na kwari gakuonanagia ũguo nĩkĩ itigaikare ũguo ũramaga straight ta gathaia karĩrĩte ndakea karimo arĩrio nĩ mũndũ wĩ njera ũrahirwo nĩ rape case mũndũ ũrĩpanĩte acemania na bando citarĩ na wĩra na nĩ mũndũ mũka ũramwandĩkĩra ũrarĩpĩte ngũkũ arohora ng'ata arona nafasi ya thimũ free wifi ajera aroka arĩragia mwana hai na nona nĩ hĩndĩ arekĩra andũ aramenya gwĩkĩra andũ arandaihu ati wewe kuja hapa sisi umedunga matako kwa nini kuja hapa unamesa pius hizi hips si zako hii ni dawa una copy baby top huyo shushu ni shushu yako go hai wewe uko wapi mimi niko shushu kameme wewe uko wapi kararira tena karenda ku delete Facebook account yani ladies can't you behave stop shushing the others nona DJ Dibura getheka anakia kuu hebu ati hebu tuonyeshe kamera handå må gaboro kagurå kanjie gwikagia mä gå nda kå na petans gagakå ra kana gacingo matha the only child for Wanjirũ umeta kulia are you strong now are you stronger Yes, I am now.
Atulebu umeduka matako kalia. Imagine. Kwanza anasema ati ebu ambieni huyo msichana ache kumeza pills. Imagine. Hata si msichana kaleto mama. Akalaiga ati ni kabajo. Kalileta. Mimi nikiona hips kubwa naona kama Mhindi, shida iko wapi? Ungeniita nikurudishie. Sasa una delete feature. Ndio ametha goda kuingira code. Ndio na keyboard. Wewe hai Stera fast paka uso mayai na kaushe dhundo 2 nunua braitaku 3 harukani dekimora recipe 4 nyoa 5 makwa pa 5 Gwe yako inajichora ekerete kinyabaika inajichora vuta 6 no ikego tataire muno mbona uli delete ni fala asina hapo ukilia hapa juu ya mtu akona huko ametupwa na bwana yake jana bwana yake alienda na demu supu kumuliko juu analalanga na socks na hata oshangi miguu anararua bwanake thighs doro yenyukagire kuguru umetupwa jua ni mchafu na bwanako unalalanga na ulala ya global events kwanda kabisa Dagetari tubali horo asabiko kanza tukoda hako diri na mudorumire mwana oyo no ibeta maitho tenerirwe tene thesete thende akarite aringa I'm going to resign I don't want madness for kameme agathieru mone makanga ma triple wigua hega ano magorokire acio ne ukijane meko hutia no tia okoruma kana na ngumu kisema niko mweupe sawa kisema nimekonda sawa kisema nimezeeka wagwan kisema nimeiba bibia bwana yako pulo na tunasonga wapi nduru ya wale wameibiwa chiki adoyo kemehane gukua yangu na makadiro nao garura kamera shoke agukagutwira ati ni ugutiga wira ndio wa mundu teirwo ni kwa gukuha maguru murume acemania na mundu reha katuguta twari mist na neratha bituguru na kahaka cutex ya white ta baby top shoke urume mwana tene athesa jikariro na ni uraria muno na ni ndiruga ni kanene hire muno gaka ona wego ora kinya mothe tigatine kira mufuta tegekira free dress atenetha citikonwo kahuru na matanete wea ati utise ati rukarumo ne Joansi ndokiambia gwikira ndera kino jota mwendera bila sio ndera inywe murumire stesi wa digital mwaruma mwana singo arenda gutiga wira ni hanyu ngai no aramuona ndagitiga wira when I grow up I want a friend like Kirumba yes ona ndirage filter to mede mitambo ine license yako ndikarengo ni andu aya a media asie dabiri karo korumanite twi ho muradi ni agiatumenya wina huja na haro ya mwiri ngiamura gwatambara amuri na tumukomborere aroba tarai tobe turute bisa yake na nyina tumiki au one word for this family na kwanza tone tuile bisa ne go me post page ne yakwa good one kigogo iga ukiruma mwana hau tikafa onu menie at least ni umetie mahindi ni nyumetie mahindi ni mundu raciara na agacoka no ndotekeretegire mundu ucio ona kinya ne bikira karuma mwana mirire gukuru sabia tiginya ticio ni thirire kioro atene kero atene gathece koguo akuya hore bisa mune wapi ngedugwa hoya Daktari I know you just want to be a doctor. Ona okirumago ni customer. Maisha mayari. Hemu tatari umwe wa andu augire lazima watu wakae gumu. Lazima. Na utaikare gumu ri.
maisha maya ũgũikio tarĩ Kenya Yes. ũtinde ũgĩbucabucia Ũgĩgũcathoca gũta iria imata. no mpaka wĩkae ngumu Gatikamage no kayangao. mau nĩ maica Aikinya mĩaka itũ. Nĩ Ona rĩrĩ. rĩngĩ twethaga irumi. nĩ hĩndĩ wekwo kĩndũ gĩtagwo induction Yes. nĩ hĩndĩ aranjĩrĩria Ma. nĩ hĩndĩ ũranjĩrĩria Nĩagũkomia hĩa. wagĩrĩirwo nĩ gũkomia hĩa koguo tondũ ũrĩrwo nginya haha nja nĩ wetereirwo ũrare gũkũ na Atĩ nĩ wetereirwo. Niĩ nĩ nyume tũcemanie. Ũrĩ gũkoma mũthaiga ũcio ngĩbanga-inĩ. Hakuna kuondokea. Kuna amani. Twende. Kaende. Songe. Iko nini? Gũtiĩkaga ũguo. No nĩ Gũtiĩkaga. welcome to the world sweetie. lakini pole nĩ ũndũ wa Karĩrĩte. Ithe ndũĩ nĩ ngwendete ona makwĩra. Nĩgũkandĩkĩra ndawa. Nĩ ngwĩra. Cioyokia maithori Tikinya gatira rĩa breakfast gakware. Ai, it's too much. kana no tũkarindira maĩ-inĩ tuone kana maithori maĩ maragũcokia maithori Kanyire kaigana kadoti. nginya kaira ona gũkĩra ũrĩa Kairĩte. Nĩgathecire. Ai Ngai. no ndũkamake No kone karĩangĩte. Karĩaga mĩthiuti. nĩ wega Tingĩragire ũguo. mwĩrĩ ndwakagwo na mbaũ Na naigua nĩ karacera na ngoni. Koguo no nginya hips ikĩgĩ pop out. ĩni ũcio nĩ rĩrĩ nĩ hĩta arona rĩu haha arona haha nĩ harathũka Nake hau aia mkomba mwiko. one Karibu sana. Happy New Year. Sorry wakora twina mbara. happy new year to you Tũrathiru nayo nginya New Year. Tũtirĩ ũndũ tũrerera. gũtirĩ ũndũ ũngĩ Happy New Year daktari. kaũru mwaka mwerũ nĩ mwega na ndĩrona ona inyuĩ ndĩrona nĩkĩo mũracogothwo gũkũ tondũ Tũyana nyanya. iria njĩru Tũtingĩarekerio maiga. na mũhaka Thank you so much. one Asante. Mwaka waku nĩ ũrarũgirie wega. nani mwaka wakwa ndarũgia wega Yes. nĩ ngatho kwĩ Ngai ngiuga ndĩ na handũ ndĩrauga hũũ guothe nĩ kwega Yes. ona wĩra no tũrakĩng'eng'ana Yes. hapa na pale harĩa Ngai atũhotithia Oh yes. one Tũracokeria Ngai ngatho na tũgakwendithĩria mwaka mwerũ mwega. amen Harĩa hothe ũrĩthiaga mathibitarĩ kũrĩa guothe ũkungaga. Mothe na tondũ ndiranaithua atumia na wewe ndagĩtarĩ wakwa nĩ ndĩrenda gũgũcokeria ngatho na ũkorwo na mwaka mwerũ mwega wĩna ũgima wa mwĩrĩ wĩna all the best bucket list yaku ikinyanire 2024. haleluya Karibu sana. asanteni na nĩ toguo ngũkĩmũwicĩra ona inyuĩ mũkorwo na mwaka mwega. Yes. Tũtirithanie na thayũ. Oh yes. Na tũgĩkũra ithuothe twĩ kĩndũ kĩmwe. Oh yes. Na ũkĩhoere Stacy akiumie kĩongo. Na Stacy ũkiumie kĩongo. Kwanja wagĩrĩirwo nĩ gũcoka Facebook-inĩ ĩyo rĩu wĩkĩre tũbica tũrĩa twega rĩu. Ngũkũhũra tũbica twega. Mũndũ ugire atĩ njĩkĩrĩte ciriti ndaihu ndirĩ wa 20s. Arigwo atĩrĩrĩ. Ĩkĩrĩtwo ha prescription ĩyo. Yandĩkĩtwo. Atĩ ciriti nĩ ya 20. Yandĩkĩtwo kũ? Nĩ ya 20 kana nĩ ya 50 kana 90. Noguo nĩ gũbangĩra andũ. Tarĩu ũngĩingĩra mũbango-inĩ wake we nĩ wathira. Bangũ nũ. Wamũhingũra. Ona kikiro-inĩ thaka. Wamenya ona ndangĩkĩra ciriti ena 20. Atakĩrĩ na sorry. Daktari karibu sana. Reke tũthiĩ thĩinĩ wa cervical cancer. Tuiguaga cancer tũkamba kũinena. Twanjĩrĩrie mwaka na maũndũ ma kwĩrora mwĩrĩ. True yes. Cancer ya cervix. Tũmĩtaga na Gĩkũyũ cancer ya mũromo wa nyũngũ ya ũciari. Mũromo wa nyũngũ ya ũciari nĩyo twĩtaga cervix. Nyũngũ ya ũciari tũgakĩmĩta uterus na twakĩmĩta na Gĩthũngũ tũkamĩta womb. Harĩa mwana agĩkomaga. Cancer nĩ koretwo ĩna thĩna mũingĩ mũno gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Na tũroria ũthiomi wa Gĩkũyũ-rĩ nĩ wega andũ mamenye atĩ statistics iria irahingũrĩirwo last year cia 2022-2023 nĩ thirikari-rĩ cionanirie Central Province especially Kiambu ĩ haha na Murang'a na Nyeri na area yothe ya Central Province ĩthiĩte nginya Naikuru nĩo matongoretie na ikuũ cia cancer. Yes. Na no amenya rĩu hau nĩ kĩndũ kĩ igũrũ mũno. Na tondũ nĩo matongoretie mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nĩ inyuĩ mũrarigia maũndũ mamwe ta mau ma gũkorwo andũ magĩkua nĩ mĩrimũ ya cancer. No igũrũ rĩu nĩo maratongoria. Yes. Na tũkĩrora rĩu specifically cancer ya cervix rĩ
gutiri mutumia wagä no gukorwo agikua ni cancer ya cervix. True. Akwire twi mathibitari ni tuona mutumia agikua ni cancer ya cervix nukoraka aturakaraga tukarigwo uyu ri aturaga ku niki yatumeura akinyire ku niki todo in all honesty cancer ya cervix ndifati kuraga mutumia gutiri mutumia onomwe wagä no gukorwo agikua ni tondu wa murimo wa cancer ya cervix. Yes. Na ti ati ni madagitari ma gukorwo mekite maundu manene acha we mutumia we mwenyewe niwe we mwenyewe wagä no gukorwo ukihuga na murimo uyu no kehuga na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Na rĩu rĩ kwĩhoga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ atĩa? Kĩndũ kĩa mbere airĩtu aitũ tũirĩtu tuitũ tũtũ twa mĩaka 10 mĩaka 9 mĩaka 12 hau ũguo nĩ kũrĩ njanjo na andũ matige siasa matware ciana ikathecwo njanjo ya cancer ya cervix. Andũ mauga nĩ ya gũtũma atĩ andũ matigacoke kũgĩa ciana thutha-inĩ nĩ ya gũtũma tũtige gambling na maũndũ ta maya siasa tuthikiririe professionals. We mutumia ona muthuri urauga endo ngitwara mwana waku cancer agathecwo njanjo icio ri ukinyite hau ni tondu ni wathecirwo njanjo irio wathecirwo. Yes. Kondu wathecirwo njanjo icio aheirwo ri ndungiri ho ungiakuire tene kana ngondo ungiakuire ri ungiri gite-ini kia wheelchair wina murimo wa polio. Uguo tutige mitugo eno ya kuga ni politics ciana itwaro ithecwo njanjo. Yes. Njanjo yake ya cancer ya cervix. Yes. Cervical cancer. Cervical cancer. True. Tuiritu ona tuhini turatoro thiko ici. Tuiritu twa miaka 9 10 11 12 tutware ciana. Niguo mwana uyu ri akora agituika mundu mugima ri. Yes. Ni agakorwa at least egiteire na murimu ucio wa cancer ya cervix. True. Kindu gia keri tucenjie miturire itu. Lifestyle. Tondu cancer ya cervix ri hatire bata utinda tuhenanitie ni murimo imwe ĩrĩa twitaga sexually transmitted infection. Yes. Manyita. Cancer ya cervix na gonorrhea na syphilis na HIV na matoka no mĩrimũ ĩno ya kuonana cancer ya cervix ikoragwo ĩrĩ ũmwe wao. Gĩtũmi nĩ tondu ki Uthuthuria no wonanĩtie wega atĩ cancer ya cervix itumagwo irehagwo ni virus yeho yetagwo human papilloma virus. Na human papilloma virus ino ri nio mwiritu haria twanjiriria haria miaka 9 10 12 hau uguo ri nio arathecwo njanjo ya kugiriria human papilloma virus ino ndikanae kumunyita na eube atwike ne guikara mwiri-ini wake tondu ni ni akorwo na kinga ya kugiriria cancer HPV ino kuingira mwiri-ini. Uguo aiko ni tugutiga mitugo ino ya lifestyle ici twina cio ri gukorwo mundu ni agukorwo akimenyerera ri uhoro wa mitugo ino ya mirimu ya kugwatanio ri ni gukorwo we safe kumana murimu wa human papilloma virus na ni gukorwo we safe kumana na ki na murimu wa cancer ya cervix. Human papilloma virus tukigua ni sexually transmitted ri andu aria mena kamweke kaiguru muno gukorwo makinyitwo ni murimu uyu ri ni aria mena arata aingi ya kuonana kimwiri. Aiko ni mukoretwo na arata aingi ya kuonana kimwiri ri chances cia iguru cia kunyitwo ni murimu wa HPV. Yes. Na HPV niyo tuga niyo icungagirira gutwika ki cancer ya cervix. Thikũ ici atumia ni maranyua thigara. Wahota kuingira handu kwa mutumia gucitie mathigara. Lifestyle. Ni kirathi na manyo maria mangi matura banetwo ni thirikari metagwo shisha. Na vipi? Urakora mundu ni ta mugithi uria wari wa ngo manioro mere mai. Riu urakora lifestyle iyo ri ni ra tuma ukorwo na kimweke kiiguru makiria mukorwo ukinyitwo ni murimu wa cancer ya cervix. Yes. Aiko na murimu wa HIV ri kana wana korona mirimu ingi ya ino ya kugwatania ri STDs ri kamweke gaku kari iguru gukorwo ukinyitwo ni cancer ya cervix ni undu ni kunyitwo ni human papilloma virus. Uguo hau ni twagiru ni gukorwo tugicunga muno. No tukiuga human papilloma virus ri ti andu othe manyitwo ni human papilloma virus manyitagwo ni cancer ya cervix. Hau ni twagiru ni kumenya. Yes. Agikorwo mwiri waku wina hinya ri wa kuhurana na mirimu ri ni ukuona ati mutumia uyu ri
ni akohota kuhurana na murimu wa HPV na akauhotoma gwatuika ona utuika ni anyitwo niguo ri na ohota kuhurana naguo na no athira no ri hari atumia aria makon bahati baya ni manyitwo ni HPV na manyitwo ni HPV ni yathie na mbere na ni ubirira ru haria moromo-ini wa nyongo ya uciari na ru igatuika ru ni ashenjia cells iria ci gothi-ini ya moromo wa nyongo ya uciari na cells ici ciacenjeka igathuka igatuika finally ni igathondeka murimu wa cancer ya cervix na haha niho ingenda tunyite wega na kio njugire haria kiambiriria ungiona mundu agikua ni murimu wa cancer ya cervix ni kwerekereria gucenjia atia nyiterera hau ha gucenjia hau niho tugucenjia tuhe cia Absa Bank na ndagika imwe yes na ihenya no kumenyithia ati fegi ya Absa ni marakwira muthenya wa muthi wingire haria uhingure account ya Timiza app tondu wina Timiza app ni ukuheo roni ino ni roni uraheo roni na kire urathi na bena go save ni uhego 9% interest per annum na no wige savings uri okwenda o muthenya o wiki kana o mweri kuhingura Timiza app urafatara gwika atia urafatara kuingira haria ha Play Store ya thimu yaku kana App Store uhingure Timiza app o download Timiza app ucoke uhingure account na njira huthu ikondo na smartphone ihinya *848# uhingure account yaku ya Timiza. Very good. Turoga Petans Driving School marakwira kwina intakes irathie na mbere na marakwira usikae idle karada wori kite kirigano kia form 4 igira kuria uthome horo wa driving computer packages mena other short courses na maundu maria ugukorwo githoma gacoko kongererwo theory na practicals na njira igwete mena na bashia thimo 0721 328383 0721 328383 vuruta mukia ihinya *675# ucoke ucagure vuta mkia tanya kurigia gwa vuta mkia wihotanire hau. Very good. Ati urahura 0721 kwa Petans 0721 328383 na beo noyo ina WhatsApp number ugakorwo ukiaraniria na Petans maudu magakorwo me muzuri. Vuruta mkia tukirukisha idhaa. Vuruta mkia no kuhinya *675# *675# ucoke ucagure vuta mkia urucagure kiondo kirio kwenda tanya kurigia ona tigiti waku warigia ukehotanira hau wa vuta mkia. Very good. Tukoroge idhaa tucokerere na Dr. Maina is a gynecologist tukeririo horo wa cervical cancer ndugathenge mitambo-ini mora wa Wajiko Robert ari haha atuthomere mohoro ma thaa thita ikahitukia na ndagika imwe urona ni urathekerera Stacy thekerera imwana biu niyo andu muthekereire androri atiriri twacokereria mitambo-ini tukurumana ringi ona ni urenda guikia giaku matingiruma mwana irumisi ona mwana uri aririre guku ona haria twiragwo aria marumanaga magathie gwa caitani ri irumisi ndio iratwaka nona ni murenda ngathi gwa caitani nona nginya ndoga mena tumiji tuothe two guku gwa kameme marume piu awangoi amuso ithuĩ matoikĩri tũtiramaka no ai koza mũndũ ũcio no takĩkĩmũragĩkago nĩ ngũmũpost page yakwa mũthĩ tũthiĩ thĩinĩ na cyber bullying njua tayari bully atasikia nĩ thaa thita ukimenyithio ni NIPS Technical College. Vata munene wa githomo ni ku replace an empty mind with an open one. Na nikio goko NIPS Technical College twikirite mitaratara ya gutigirira ati murutwo ni agia na exposure ikumuhingura meciria. Tuli na available opportunities kothi-ini ta journalism and mass communication, fashion and interior design, computer science, international computer digital literacy kuri arutwo aria mararikirie form 4 na kothi ingĩ nyingĩ. Goko NIPS Technical College ulina guarantee ya ultra modern training facilities, highly competent lecturers, guaranteed attachment na continuous guidance and counseling. January intake nirathie na mbere. Tucerere campuses ine cito Thika Road campus, Ruiru Kibo, kana Nairobi CBD campus, Anglo House, ona kana Ogata Rugai campus. No tuhurire thimo 0111030100. NIPS Technical College, developing character, skills and competence. Igano kinya igatsu igere mwe. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi.
Ni mohoro ma kameme kayo ka muigi. Rais amechaguliwa mwaka uliopita. Wengine wameanza kuongea ati vile watarithi huyu rais na ni mwaka moja. Si wangoje. Na nimekubali mambo ya kuzungumza. Nilisema mwenyewe tunahitaji mjadala. The Chief Justice is talking about having a dialogue with the executive. That is how to compromise. But none of our affiliates has come to be complaining about any of these judges. Oma, uigiririku no shaba. Kiama kia LSK ruhonge rwa ucirithania kuria mathako me na ruhonge rwa ucirithania rutikae gwitikira guikio muhuko na thukuru ya keri ya thirikari kurugurio wodi-ini ya Rongai. Ceceni yaku ya kimerera kameme kayo ka muige gikwamukira metha-ini ito ya mohoro itha-ini riri ria thaa thita cia miaraho ni huko igetagwo na itati haria cionerwo cigeikia na athuri magicokereria magirina no mongururu cia micii njitagwo Mwaura wa Wanjiko. Ndereti yegie mucemanio gatagati-ini ka mutongoria wa bururi Dr. William Ruto na mucirithania munene Martha Koome no ethiete na mbere na kuguciriria mawoni matiganite. Kiama kia mawakiri bururi-ini kiugite Koome ndagirire gukorwo agitabania giikaro kiu amu nginyagia gatiba ndeheanite mweke ta ucio na makiria angikorwo ni kwaririria ciigie macira maria marathii na mbere igoti-ini. Na gukiri uguo ni moretie Koome ndagetikire gwika uguo hamu gwika uguo nginyagia ni megukorwo magituma kinyagia aigithia makoro matari na mwihoko na matua ma igoti. So the perception of corruption, the perception of influence, the perception of that the judiciary is a lesser child in this constitution will be upheld if this meeting is conducted. And so therefore we take a very firm position that the Chief Justice should not, under any circumstances, have dialogue with the executive over these remarks they have made. Ihinda-ini horo riu kiama giki kiria gitongoragio ni Eric Thauri ni kimenereirie miario ya munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua igie kwaneka king'ang'a-ini mucirithania Esther Maina makiuga ni kuri na njira iria igathikitwo kiwatho cia kuhamurithia acirithania kuma mawira-ini mao. We would want to see what kind of allegations he would make against the judge. But that said and done, the manner in which he announced the intention to file his petition goes against the ethics of his office. It goes against the dictates of the Constitution. Because if you have a complaint, there is an established mechanism for making that complaint. To humiliate a person in the manner in which the Deputy President attempted to do, and the person being a judge, is highly regrettable, and we are really disturbed. Aruto akana muhatikano thukuru-ini umwe wa thirikari wodi-ini ya Rongai ni utanyitwo gukundera thutha wa waki wa thukuru ungi mweru kurugurio mwena wa Ole Kasasi ta uria turamenyithio ni Kelvin Kimaro. Mathomo gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo ni mahuritwo njeki thutha wa waki wa thukuru mweru wa muingi kwambiriria mwena wa Ole Kasasi Rongai. Mubunge wa gicigo giki Onesmus Gogoyo akiri hindi ya urugurio wa waki uyu akiuga uyu ni thukuru wa 15 wa muingi no rotanyitwo kuhuthira muigana wa ciringi milioni 20 kuma kuri kigina kia ukurio wa matura hari gukinyaneria waki wa irathi. Turameta Ole Pasha irekitwo registration na Ministry of Education na hamwe na county government na nire ni njikirite mbeca cia gwaka irathi na tondu irathi ciakitwo ni thirikari ya county ya MCA tuoko muthi kwanjithia cukuru njeru na nitwarehe head teacher nigetha cukuru andu mahote guthoma. Wodene koretwo na cukuru imwe ya thirikari itagwo Ole Kasasi, so we are complementing nigetha to decongest to gwaka irathi nyingi na guthondeka gina cukuru ingi ciria ciana cingihota guthomera. Na ile mimi naambia wananchi ni mtupe wakati sisi tufanye kazi kwa sababu tuko ready ku deliver. Thukuru yo rigu gitanyo kunyihia muhatikano wa arutwo wa muthiini wa wodi ya Rongai kuri na thukuru umwe tu wa thirikari. Aciari makiuga na arutwo ni makuhuthirwo ni murigo wa kuhaga thabari ndaya. Murigo wa mbere urari congestion neighboring school kirathi kirimo kirai na ciana 120 alafu distance ya tona tonini kuma na guku mwena wa Kasasi B guikuruka nginya thukuru. Now the distance ni andinio. Itagwo Charles Muiga mukenu muno kunyihanyihia uingi wa ciana kuria to mwalimu mwana korogwo na ciana 120 na ciana 120 mwalimu moko cia TED ni horo muritu. Ni gitagwo Danson Ngugi na cukuru ni aje kwa kahinda karaihu ya ciana cia class cia ECD ciana nyinyi muno handu-ini ha kameme kayuka muingi kuma kaunti-ini ya Kajiado ni
njĩtagwo Kelvin Kimaro. Na arutwo matanyihiire 20 kuma gicigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Bahati ni magunĩkĩte kana marĩ na gĩkeno thutha wa mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ kũmarĩhĩra bithi ya mĩaka 4 ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Wanjeri wa Kariuki. Kuma mĩciĩ itehotete kuma gĩcigo mbunge kĩa Bahati mena gĩkeno thutha wa bithi yao kũrĩhwo nĩ mũmbunge wa gĩcigo mbunge kĩa Bahati Irene Njoki Mrembo. Aciari a ciana ici maihũrĩtwo nĩ gĩkeno magacokeria mũmbunge ũyũ ngatho nĩ gĩko gĩkĩ. Mwana wakwa thikũ ya ũmũthĩ atĩ nĩona basari ya 10,000. Our honorable nĩarokire cukuru the other day agĩtũ promise ciana 10 arĩa maperformete wega ya kũmareward 10,000. Na ũmũthĩ ndĩna gĩkeno kĩingĩ, mwana wakwa nĩ na max 395 garetirwo na Kuru Boys High School. Rĩu ndĩna gĩkeno kĩingĩ. Nĩ twaheo ceki ĩno tũrĩ ciana 3 iria cirathi Kenyatta Boys High School, na nĩ tũrakena nĩ tondũ nĩ atwĩra nginya uniform tũtikũgũra. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa gĩcigo mbunge gĩkĩ kĩa Bahati Irene Njoki Mrembo akiuga nĩ ehotorete gũtigĩrĩra sekta ya gĩthomo gĩcigo-inĩ mbunge gĩkĩ gĩake nĩ yarirũka na nĩ egwĩka mĩtũkĩ gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutwo watigwo na nja nĩ ũndũ wa bithi. Also want to assure, najua wengine wanauliza na sisi tutafanya aje. Tumeshapatiana bursary forms, bursary tunafanya selection na forms ama bursary tuta issue preferably maybe in the next 10 or so days ili wote waweze kusoma. Mwena-inĩ wake kamishina wa borithi kaunti-inĩ ya Nakuru Linford Kibara akirutĩra mũkana aciari arĩa mategũtwara arutwo ao thukuru nĩ mekũng'ethanĩrwo nao. Mimi napeana tu ilani that now from Thursday moving forward we will get into the field and we've already given instructions to our ngao officers. Watoto wote wale watakuwa wamebaki nyumbani na walimaliza class 8, we take them all of them to school. Kuma gĩcigo mbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Nakuru, 103.3 Kameme FM, itagwo Wanjeri wa Kariuki. Na riboti ya Wanjeri wa Kariuki nĩyo yatũtirihĩra mohoro maitũ ma thaa thita mangĩ no cihanda thaa 7 njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Thank you so much. Gũkũ nĩ gwa Kameme Kayũka Mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka nĩ ngatho. Mũthikĩrĩria wa Kameme, wewe ni nambari 1. Mimi penda wewe sana sana sana. Ora tuthikĩrĩria wĩ gũkũ Kenya na kũraya na Kenya. God bless you so much. Asante sana. The Dawn. Wewe yule wamwe ali akali muno mitambo-inĩ ũranjĩra mimi hata sasa ile kitu nimefanya ni kufollow Stacy. Tulikuwa naye huko Upsa Grounds. Sawa sana. The Dawn Victoria State House. Thank you so much my brother. Thank you. Muri andũ abata nĩ ngatho. Tucokerere na ndagĩtarĩ nĩgetha tũtikate bao. Nĩ ngatho mũno. Nĩgetha ndagĩtarĩ akorwo agĩtũtwara ĩmwe kwa ĩmwe iria tũkwanjĩtie ndeto cia cervical cancer. We wahingũrĩra kameme gaku twĩna Dr. Maina. Dr. Maina is a gynecologist na mũthĩ tũraria ũhoro wa cervical cancer. Ndagĩtarĩ reke tũcokere nĩgetha tũthiĩte wega tũthome na njĩra njega. Nĩ ngatho. Asante. Tũkoretwo twakinya harĩa tuga mutumia ũrĩu nĩ ajia kũhiana ta ngĩnyitwo nĩ mũrimũ wa cancer. Tondũ virus ĩno tũreta human papilloma virus HPV nĩ yanyitirĩra ngothi-inĩ ya mũromo wa nyũngũ ya ũciari na nĩ yagia kũgarũra cells cia nyũngũ ĩyo. Rĩu haha nĩ hakorwo na kĩhinda kĩnene mũno kuma rĩrĩa cells ici ciatuĩka nĩ ciagarũrũka-rĩ nĩ ithiaga makinya maingĩ mũno. Ikinya rĩa mbere nĩ kĩndũ twĩtaga atypical squamous cells of undetermined significant. Kĩu ndiũĩ nĩ atĩa tũkuga na Gĩkũyũ. No nĩ stage ya mbere ya kuga cells ici-rĩ ti cia kawaida, nĩ ciagarũrũka hanini. Na stage ĩyo no ikare mĩaka mĩingĩ stage-inĩ ĩyo. Atumia aingĩ-rĩ nĩ icokaga ĩgacoka na thutha ĩgatuĩka nĩ yatuĩka nomo no cio gathira. No atumia gũthiĩ na mbere-rĩ
atypical squamous cells of undetermined significance rate tumitaga in short ASCAS nĩ thia stage ya kerĩ nayo stage ya kerĩ rĩ tukauga nĩ kĩndũ gĩtagwo low grade squamous intraepithelial lesion yauma hau ĩgathiĩ stage ya gatatũ high grade squamous intraepithelial lesion anyita yauma hau ĩgathiĩ stage ya kana carcinoma in situ rĩu haha nĩ kuga cancer nĩ yanjia gwĩthondeka yauma hau ĩgathiĩ stage ya gatano cancer nĩ yetangatha no kuma harĩa nomo yuke typical squamous cells giga igakinya haha cancer nĩ ya formu rĩ ti mwaka ũmwe ti mĩaka ĩrĩ ti mĩaka ĩtatũ unless ukorwo wĩna mũrimũ ta mũkingo nĩ mĩaka mĩingĩ tũraria kuma mĩaka 10 gũthiĩ na mbere manyita na rĩu haha nĩho mũtumia eragwo akorwo akĩhũga ndikae gũkinya stages iria twauga cancer nĩ yaingĩra tondũ ũgũkora mĩaka mĩingĩ mũno. About how many years? Nĩ gũkũringana na mũtumia no ĩkorwo nĩ mĩaka 10 ũngĩ no ĩkorwo nĩ mĩaka 15 ĩngĩ no ĩkorwo nĩ mĩaka 20 ĩkũringana na ũrĩa cells ici irathi ciĩthegete o kahora no mũtumia ĩkorwo na mũrimũ wa mũkingo rĩ duration nĩ ikuhĩhaga ona no ĩkorwo nĩ mĩaka 2 kana 3 rĩu na haha nĩho hakorwo he very critical na haha nĩho atumia matinda makĩhũrĩrwo kerere thiĩ mũkarorwo pap smear kĩndũ kĩa mbere gwĩkwo rĩ angĩkorwo wĩna kũrĩa macinani rĩ thiĩ kwĩ ndagĩtarĩ kana nasi ũrĩa ũgũkora hau ũguo nĩ agwĩka kĩndũ twĩtaga visual inspection visual inspection kiu nĩ gĩthũngũ gĩa kuga kũrora na maitho agũkorora ũguo njĩra yaku ya ũciari na maitho no arora na maitho rĩ he kĩndũ agũitĩrĩria one cells icio ũrĩa ihiana no atũmĩre vinegar kana nyamũ ĩho ĩtagwo rugose iodine inspect na rugose iodine rĩ ũgakĩrwo nĩ wekwo visual inspection with rugose iodine ĩyo andũ mauga ndĩrekirwo kĩndũ ndĩrerirwo gĩtagwo vili nwanyita arorwo na vinegar rĩ akerwo eko visual inspection with acetic acid nayo nĩyo igua atumia makiuga ndĩrekirwo kĩndũ ndĩrerirwo gĩtagwo VIA nayo rĩ nasi ũcio kana ndagĩtarĩ ũcio ũgũkorwo agwĩkĩte ũguo rĩ nĩerĩtwo cells ciaku ciagarũrũka ciahiana icio nĩ kawaida ciagarũrũka ciahiana mũtũme mbere icio ti cia kawaida rĩu eko visual inspection with rugose iodine kana acetic acid rĩ na honeka hena kaũndũ gatarĩ kega rĩ ndagĩrĩirwo nĩ gũkirĩra hau enda to the next stage the next stage rĩ nĩ gũgĩkwo pap smear no mũtumia ta ũyũ agĩkorwo kũndũ kũthiĩte na mbere wegega rĩ kũndũ pap smear nĩ irakĩoneka na ihenya rĩ ndagĩrĩirwo nĩ kwanjĩrĩria gwĩkwo visual inspection agĩrĩirwo nĩ gũka aĩkĩtwo kĩndũ gĩtagwo pap smear nayo pap smear rĩ he kanyamũ ga kũhura ĩrĩa ya visual inspection rĩ no kũrora na maitho pap smear rĩ he kanyamũ ga kũhutia cervix area karute to cells tuiganona o kuhutia gakorwo gega brush ti atĩ nĩ handũ mũtumia akũigua ruo na haha nĩho atumia marakarageria andũ tondũ ũraigua mũtumia rauga atĩ nĩ araigua guoya gwĩkwo pap smear ona actually ti guoya aingĩ kwanza cio uga harĩa akororwo uga nĩ ndingĩrutĩra mũndũ magũrũ makwa nĩ tiga mũthuri wakwa hau nĩ tugaga ũcio nĩ ũrimũ ũcio ũkoragwo ũrĩ ũrimũ ndingĩhingũrĩra mũndũ ũngĩ magũrũ makwa tiga mũthee one rĩu hau ũguo rĩ agatuĩka nĩ ũrimũ ũcio kwenda mahoya rĩu wekwo pap smear rĩ pap smear nayo nĩ gũtwĩra nona stages ici tugire haha ũguo ĩrĩa tugire kuroma ascas nginya haha ũguo rĩu tauga carcinoma in situ pap smear nĩ gũtwĩra haha haroneka wĩha woneka wĩna gathĩna rĩ okorwo wĩ sawa rĩ ũkĩrwo nĩ sawa tuonane mwaka ũcio ũngĩ okorwo nĩ step 1 na step B rĩ ĩrĩa tuigire
typical squamous cells of undetermined significance Yes. na step 3 iria tugire ni low grade squamous intraepithelial lesion kiu ni githungu niwe menya step 2 na step 3 ogo we icio ri ona mundu eragwo ehe ni tukona na thutha mieri 3 tucokere tuone wow wanyita no go ni step ici ingi cia no gukumbere ri wakirwo ehe haha ri nahoneka hena kaundu igatari kega tuthie the next step. Yes. The next step ri no ku examine bado no ino mundu ni arutagwo kanyama itagwo colposcopy. Yes. Iyo ru ni ugwikwo thibitari-ini ni ukurutwo kanyama kanyama o kanini tuciitaga biopsy. Ru eko biopsy no na colposcopy ri kanyama aka ni gauthi gathimwo koneke ehe ona ni ari abere marahititie ri nduri na thina kana kana ehe ona kweli ni haoneka haha ri ni hacenjia ogoro ni hacenjia na ni honeka ti hega ri ka cervix karia tondu niko karakirwara ri ni kurutwo karutagwo njira cia gukaruta ni nyingi njira cia kuruta ni nyingi no wona gakirutwo ri murimo gathira no ogoro ni hakioneka ni hauthiangite na mbere ri riu gaithie step icio ingi step iyo ingi ya mwisho ri ni gukirutwo cervix yothe no gakirutwo nyungu yo ciari yothe no horo ucio ugathira no horo ucio ugagwithirira kaimana thina uria ukoragwo munene wa cancer ya cervix ri ni ati stages ici ciothe turarĩrĩria ũhoro wacio ri mundu ndaturagwo gutire giko kiumaga oh my god gutire thakamera wena thina nduri na ruo ona kugia ciana ciaku kama kawaida na nyamu imwiri no kwirugere ruga oh god ginya haria tuga stage area tuga stage carcinoma in situ ri area cancer ni form ri hatire dalili ona emwe na iho na murimu winaguo mwiri na ni uragia ciana na stage icio bado ni uguthondekeka no hone no horothire wathie go thibitari na waiga ona tiga haha uturathi gukunywo korwo ni uguthiete kabere ho no kindu ndungikinyire ona ndungikinyire ku uguo ni ugithondekirwo oya tumia ni tuthikiririe riu yakinya stage ici cia no gukumwisho-ini ri cancer ni ya form riu cancer no nayo ri ikorwo na stages 4 stage 0 stage 1 stage 2 stage 3 and 4 0 1 2 and 3 anyita stage 0 ri we sawa no uraria maisha stage 1 ri we sawa no uraria maisha ona mugithi ni urathie no nyita yakinya stage 2 ri kuinaina yakinya stage 2 ri ukajia kuona mondo ni maisha ni magaruruka utigeti stage imwe stage 2 ri na stage 3 ri akiri hau we kuria mwisho ku stage 4 ni stage 3 ni tu uko uguo ri ni mundu agithia thibitari wakirwo ni ndagitari no agiuka tiga no haria ndagitari akwira murimu nduragaga andu uturaga kuwe mutumia niguo wi muthaka riu hau uguo ri no haria ndagitari atitinda akwirite thie wire andu anyu matinie kimuti kiria kina ngurumo kwanyu guthanduke ithanduku guthondekera ithanduku oh my god wanyita no at 0 stage 1 2 atire handu atire we sawa Jesus Christ stage 2 na stage ya mwisho ri ku ni ku mundu amenya haya ndi murwaru na ku akinya ku wi murwaru ri ndugi ti maundu maingi ungikirwo gutiri munene ungiteithio naguo ituge uguthie urutwo nyungu ya ciari ni uguthie ucinwo ureo mbeca ciothe na finally ri ukue ona uguthie nginya India ndi makumirie muno guthie India tugucangire tu mbeca cia gukureha na ithanduku na guku na hau niho wonaga andu makirakara na niho urona ndiraria ng'ara tondu ni ndirona urakari ici ciothe uturaga ku urega guthie gwikwo pap smear niki urega guthie guthimwo niki ukiugaga we tiga mutheo waku nduri mundu ungiora maguru iguru riu hau niho akorwo hena thina munene wana riu ri mundu akimenya murimu ni ukinyire atia kindu kia mbere kaje kuma giko kiranunga uru muno kirahia ntari mahira kina mathakame nanyita ugathie na hau ga chemist kana u hanyu ukanyua dawa ya ukaheo tutata gwikira ukerwo ni tuguthira of course ndu na hona waika ikara ngari mwaje kuona na mutheri kona ona ni urauma thakame
ugathiga dispensary kana hu hanywe ukaheo twa gutigithia thakame kero ne ukero ni hormonal imbalance we nayo no ye matuga muno waikaikara ngari ukana riu ri ona thakame ona irauma nginya wathi kioro kahinda kanene ri wakihira ri gira ciori ri kauma thakame waikaikara ngari ruo rukanjiriria riu ona nduri komaga ni ruo rwa guku njohero na guku njira ciari ya kenda waikaikara ngari control ya mathugumo ri ni ora waikaikara ngari control ya kioro ri ni ora riu waikaikara ngari tugagwitira mufe utirita thekagwo no ndirauga uguo tondu utwirire gutire mutumia ubati gukua ni cervical cancer exactly niki ignorance ni ignorance na hau niho hena thina atumia ni mathie magathimwo wona tukoragwo twi very loyal guthie kiama oguo mukorwo mwi very loyal guthie guthondekwo njuiri kanitha-ini njuiri ndwara thie karorwo once in a year. In fact, it's not even once in a year anymore. Yes. Agikorwo we ndwi na mathina ma murimu ingi ta mukingo kana murimu ungikorwo ukihotoma immunity ya mwiri waku ri thie uthimwo pap smear mwaka uyu. Yes. Wirwo wi sasa uyu wa 2024 no thie uthimwo next year ri uthie uthimwo ringi wirwo wi sasa thutha wa mwaka umwe. Yes. Wirwo ici ni sasa wa ri ndugithie 2027 thutha wa miaka ingi iri wewe ana 2027 ulio sasa wale ndugithio na 2029 thutha wa miaka ingi 3 nona tiwira munene na ni guthie ugathie ndagika 3 ndagitari akaruta kirakuruta ukerwo kuja after siku 2 siku 3 uchukue majibu haha ni ingenda andu mamenye wega ati pap smear na screening test icio ciothe ciekagwo cia korora mutumia ndakanae kunyitwo ni cancer ya cervix. Ungiuka wina cancer ya cervix ndugwikwo pap smear. Ungiuka wina cancer ya cervix ndagitari ndagwika colposcopy. Acha akwira aikia kinyamu kia guthima atumu wa gicuma kiria atumia maikagio na kuu veini ri akwira ino ni cancer uma enda bere thie Kenyatta kana riu thibitari kuria uthi guthondekerwo. Ndagitari cervical cancer uguo wa mi describe no ria wonete tondu udiraga na atumia muno makiria ikinyagia hau kukumwa giko thakame dalili icio ciothe wauga nega kuraga na tukauga cancer will also die ni ithue ignorance ni ithue tukorwo na ignorance kaingĩ muno atumia mathie kuona ndagitari ri uthiete ni undu wa ni urenda gwikirwo koiro ukwenda ona tiga gwikirwo koiro yo na ikuraihu uthiete ni undu wa homa wina sore throat no na ndagitari ndagwira wega gwikwo pap smear ri eyo ni ndu eyo ndieriga kana ona ndiendeko ngimienda ero muno uguthiete ni undu wa thikũ ici nginya mandagitari ma ciana pediatrician wewe mutumia watwara mwana waku kwi pediatrician ni arakuria by the way ri uhoro wa mwana ntwa ndira nao nuhiriga gwikwa pap smear yukaga tari by the way acha ndagitari ni ndiciragia uhoro wayo ni gwikwo ucio gathirira hau no gutire ndagitari utagakwira ni wira gwikwo andu meragwo tari kahundu kahuthu acha by the way ndukanae kuga ndwerirwo riu hau ni hakorwo hena thina andu ni merwo andu ni mathimaga thimo enyitaga kuma what age tondu uga nginya twana tutu twa 13 years ni tuhurwo njanjo twana tutu twa 13 years 12 years 9 years ri twahurwo njanjo niguo miaka iri yakinya haria ya kuonana matigana korwo mena risk ya gukorwo ni makwanjiria ku develop murimu uyu mutumia aiko immunity yake ni njega ri na ni anyitwo ni HPV ena miaka hau kuma 20 ni hau uguo anyita na HPV eno yagatuika final ya murimu wa cancer ya cervix ri ajiriria rugendo ena miaka 20 na riu agikinya haria miaka 35 miaka 40 hau uguo ri niguo agakua ni murimu ucio. Jesus Christ. Nona uguo aturite na murimu uturite umuthaithite atithie ngarorwo nthondekwo 15 years later ukamurunda. Exactly.
Tokoga she died a very young lady ni cancer. Anyitirwo nĩ mũrimũ kũrĩa kĩambĩrĩria-inĩ. Na watũra nyamũ ĩno nĩ sexually transmitted. Human papilloma virus. Screen for human papilloma virus. In fact, ona nĩ ngũkoretwo ndariganĩrwo he handũ itanakiuga. Screening test ici cirekwo rĩ, he screening ya gũtest kana mũtumia ena human papilloma virus. He test ũgwĩkwo wĩrwo wewe sasa wewe uko clean. Ingĩoneka itarĩ nayo papilloma virus ĩno no thecwo no heo njanjo. Ũgĩkorwo ndũrĩ na angĩkorwo ndũrĩ na human papilloma virus rĩ na nĩwoneka ndũrĩ nayo rĩ ũgũkĩa gũthecwo nĩkĩ? Nĩ ũgũthecwo cindano. No jeko vaccination. No ĩko vaccination. Ya cervical cancer. Exactly. Harĩa tũrauga twana nĩtuo tũrathecwo cindano tondũ tũtirĩ tũranjia mĩtugo ĩno ya kuonana, ũguo tũtirĩ tũranyitwo nĩ human papilloma virus. No wĩ mũtumia rĩ mĩaka o ĩrĩa wĩnayo rĩ ũngĩoneka ndũrĩ na human papilloma virus rĩ no ũthecwo cindano. No tũkiugaga ũguo rĩ nĩ gũtuĩkaga atĩ cindano ĩno ndĩrutaga wĩra wega mũno kũrĩ andũ agima. Yendaga tuiritu tũrĩa tũcacana tu nĩ ihotaga kũruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, such that we wĩ mũndũ mũgima rĩ wahota kũrikoya doses nyingĩ gũkĩra kana. Koguo aciari metĩkĩre gũthecithia tuiritu tũtũ. Exactly. Especially andũ a Central na Naikuru. Statistics itihenanagia ona no mũcirore mwĩrorere mũkuona Naikuru, Central Province, Kiambu haha nĩo marakoretwo matongoretie na mĩrimũ ya cancer 2022 2023. My God. Rĩu rĩ mũkĩmenya nĩ atĩ haya utanarĩkia ndagĩtarĩ tondũ nĩũgĩtwĩkĩrire maĩ biũ rĩ no niĩ wĩ mũira nĩ njũkaga we ndagĩtarĩ wakwa we ndirĩ na mbara nawe nĩ njũkaga birthday yakwa ndĩheaga screen tiga njĩra ĩno nĩ ũrokĩte last year nĩ ũkire mũno ndirĩ problem ya pap smear. Njĩra atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ hena difference ya cervical cancer na ovarian cancer rĩ ĩyo ĩ haraihu. Cervical cancer rĩ ĩno ĩ haha nyũngũ-inĩ nĩ mũromo ona ti nyũngũ nĩ mũromo wa nyũngũ ya ũciari. Mĩromo nyũngũ nĩ ĩkoragwo na mĩromo. Nyũngũ ya ũciari mĩromo yayo hau nĩho tũrarĩrĩria ũhoro wa cancer ya cervix. Ovarian cancer rĩ nĩ cancer ĩranyita ovaries matumbĩ harĩa matumbĩ maumaga nyũngũ ya matumbĩ. Lakini ovarian cancer rĩ ni hinya mũno ũkĩmĩona harĩ andũ ethĩ. Kaingĩ ona andũ arĩa manyitagwo nĩ mũrimũ wa cancer ya ovary rĩ makoragwo mena tũmĩaka tũingaingĩ na kũu 70 na kũu ũguo. Ti gũkiuga he gĩkuũ kĩega no mũndũ wena mĩaka 70 rĩ nĩ arutĩte wĩra wake. Ũyũ wĩna mĩaka 35 rĩ ũrakuo ũtigĩre ũciane ciaku. Imagine just 35 na mũnyamũ wambirie gũgũcema at 20. Jesus Christ. Nĩrĩ treatment ĩno cervical cancer rĩ ĩgũkinya hau tondũ watwĩra tuthiĩte. Thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ yakinya stages icio cia nakũu mbere rĩ gũtirĩ ona gũtuĩka mandagĩtarĩ nĩ tũkĩgeragia ũrĩa tũkũgeria rĩ ũgeka operation ũgacinwo ũkaheo kimo. It cannot be reversed. Nĩ gũtuĩkaga ĩgakora nĩ yakinyĩte stages ingĩ ona waheo maũndũ mau mothe rĩ bado mũrimũ ũgakorwo nĩ wa kũhota. Ona ti mũrimũ rĩ ona mĩrigitĩre ĩno ũraheo rĩ ona ti atĩ nĩ ũreĩkĩrĩ mĩega. It's not 100% safe. Kimo nĩ andũ aingĩ mananyua kimo magakua nĩ ũndũ wa kimo tondũ nĩ cia hinya. Radiotherapy onayo noguo ũgakora mũndũ ũcio nĩ ahotwo nĩ treatment ĩrĩa aranyua tondũ ĩna side effects. Side effects icio igatuĩka nĩ cia mũrema. Surgery onayo no taguo tondũ ũgĩkwo surgery rĩu tondũ wĩna cancer ya cervix rĩ ũgĩkwo surgery ti surgery ĩno ya kawaida ya kũruta uterus nĩ ĩkoragwo extensive. Nĩ kũhara kĩndũ gĩothe gĩkũrĩa thĩinĩ kũu harĩte kila kitu nginya ngai ingĩ ikorwo na gũkũ mũgongo cikũraihu mũno gũkinyĩra no mũhaka irutwo. Jesus to ciaga kũrutwo mũrimũ no gũthiĩ na mbere.
kaundu tungirigiriirie tu kaundu tungirigiriirie haria uthi haria ukicagi-ini urorona maitho kana uthi wiko pap smear. Exactly. He muiritu wandika ati I agree with you doc. I did a pap smear last year and shock on me I had cancer cells but I was rescued early enough before I got cancer. Exactly. Tondu wero wina cancer cells icio tikuga ati riu ni cancer eno ni cells ici cigarurukite iratuika ni gatuika cancer. Ici riu ni idirwo nacio. Na icio nicio idirwo na githungu scamonia cell. Yes. Hau. Ugatharwo. Ciga ikoragwo ciothe no horo cio gathira. No horo cio gathira. Ati uga guthinjwo ni urutwo nginya ngai ciina guku mugongo. Riu wakinya ati wathi guthinjwo ati tondu wina cancer ya cervix na ni stage icio turauga ni uthinjwo utigwo urutwo hakuhi kilo 5. The cost. What about the cost? Honestly. Cost tiko kiuga muno tondu ngigithii thibitari cia thirikari cost ndikiri iguru uguo muno but no ameona the trauma na even the outcome how niho almost nothing. Exactly. Ni hario tangirwo ati tukwirorere. Ni hario tairwo inuka tu kageithia andu akonyire ya mwisho. Tondu guthinjwo no haro ku guothe almost nothing. No amia thina uria ho ni atiriri. We need to do cells ici ri hindi no reko operation ri hario tu cells twa cancer tu cells tu turoge no tuliitika kuu uguo na kuu no tulihitha ro kuu uguo na twehitha no tulithie na mbere na kumera. At 35 you're done. 35 40 yagikoni akorathimite ukiuga 49 na kuu uguo. Ni andu anini muno akinyia miaka 50 na cervical cancer. Very few. Atumia na wiga enyitaga o ithui atumia ino ni atumia theri athuri matire cervix goda kaundu turomaniririe uguo mukiuga atumaniririe athuri matiko o ino tutanyitagwo ni prostate. Exactly. O tole na athuri atumia makoro na prostate atumia nao ni cervical. My god. Na ndĩramareheire nginya urologist haha mahecia guthimwo prostate. Anake ya miaka 40. One. No kwindorera haha makiugaga wa. Maugaga hai. Asha. Ona he muthuri njui. No wewe mwenyewe. Uturana kanza ya muthiori. Na he muthuri muracangira. Ona wakere next. Na nikao tu prostate no guthimwo thakame. O thakame tu. Yeah. Blood test. Gutiri ati kindu mundu arerwo ati na hau uguo ati ruta nguo thakame kiara kuruta thakame onengero ugwo pinya mwitagwo PSA in 10 minutes. No rirara haria OJ. Ugiragwo ni mukaguo rucio thaa 8. Uguo niguo maundu mari. Kenyans ni tumayagiriria no this year nitugite nituguthikiriria tari atumia haha atumia ni mendete muno na watuigua ni maguthie screening ni magwika pap smear nike atumia mathimagathimo na ndoka gwaku ndininaga more than 20 minutes. Won't twajiri tuga haria kiambiriria atumia tutware ciana cigathecwo canjo. Yes. Janjo they are readily available na kwa thirikari ona anga ni free. Yes. Twagire twathecwo cindano cia janjo ri tugicoke tukiariria horo wa lifestyle tutige mitugo ino tuiritu turio tunini alafu twakinya haria ri twikwo HPV screening twikwo cancer screening eno enge tuga visual inspection na tuga pap smear na tuga colposcopy cio ciothe ke twikwo thank you. Tuhe namba cia thimu ndagitari twambe tuke pap smear. Riu uri ungienda guka gwakwa ndimwike pap smear ri na menye ni ndi wi ndagitari yakwa for over 14 years actually. Perhaps ona no ndimandikire ciaku ndimekire ici ciaku actually since when I was 19 and thank you so much. Thank you ni nditiagira kaundu kau muno. Riu mundu ngenda guka ukuona namba itu ya thimu ni 0706 66 62 00 0706 66 62 00. No, ahole landline 020 250 90 no 90 020 250 9064 0 no ngone ndira memenya 020 250
9064 kanere hena maguru tondu yo ndiri video call leke erehe na maguru Babs mia ndiri video call tumia nao ni menda video call muno na online shopping exactly aya tukorogo Parklands he barabara itagwo Sivachi Road Sivachi Road andu maigua Sivachi Road mona thibitari ya Mpisha thibitari ya Mpisha barabara-ini itagwo Sivachi Road ru ugiuka kihingo-ini gia thibitari ya Mpisha ri directly opposite ri he nyumba iho itagwo Lumen Square ni nyumba ici andu mauga ni Doctors Plaza ikuguo yo yothe yoetwo ni madagitari ugiuka Doctors Plaza ya Lumen Square ri uke gorofa ya gatatu office number 302 ni gutukuona ni tukwamukira office 302 third floor na ni Doctors Plaza exactly Lumen Square third floor 302 exactly. Wow, that was a nice one, thank you so much. Asanteni sana. Where you are ni ndiragirite chef maundu maria ndirabanga ma mwaka uyu resolutions ni mwe irakere ya shoka kugwa ku ndu wa second born exactly uguo aikoro kiri kaundu gikite gagituika reversed ya tukirore ne atia igete raini ciothe. Thank you so much daktari. Asanteni sana. Na tugithaniria hau 301 ni nguingira nginya 301 ni ngumageria Salome Kenyita. Exactly. God bless you so much. Asante. Thaa thita na ndagika 39 mathaa ukamenyithio ni Peters Driving School and Computer College kuri we murutwo urarikiria form 4 turakwira hongera muciari ni uhidiria watwara mwana waku thukuru ya Uthuthuria itakinyanirie ikiro ni maisha make uraiga hatekaini murehe Peters Kenya tusherere Kiambu Peters Plaza Roiro kungethera main stage Gatondo kurigania na Equity Githurai 45 Kikuyu hakwira Footbridge Kasarani hakwira Equity Kamwagi Eastern Bypass Kamakis no hure thimo 0721328383 Facebook Peters Driving School and Computer College Kenya. Peters ni yetu sote, Peters ni yetu sote, tumenufaika na kuelimika na Peters. Ogotigo toka keinaga Friday ria Kikoria Action Station Korea Kiambu Town na Peters. Maina miga ya gotoria tondu ithu tutiendaga muno ninge gugiikara studio twendaga kumagara na ni twamenyerire Friday kwaga gukorwo bururi uyu tutiendaga muno twendaga ki muthenya uguo kimwe na Friday no ne wera itukiri uguo icio igire cia tuigana riu twarikia hau twarikia Peters next Friday tuigire kabagara guthie riu guthie Friday gutire kuonekana tuigire riu uguo pengira higoro tugathi kou kwikmatira igoro tugathi kou timiza accounts ira igoro tugathie kou maono akiheana taitu Blue Band na choko irare yo tukaigira kou ni undu wa mundu gwitwo Mr. Mushiri you know tugathi tuigirete mugundo uragathiririo kwa maono tukaigira kou tugathi tukamwitanira upenda tukamuhe taitu you know graduation ikwa nibs tukathie kuo tukaigira kou riu tukagatha Ngai ni undu wa uhoro ucio na ni ngatho muno tuthiete na mbere na gucanjamuka WCW ni ndaigua yathie wega wa mbere ni undu wa kurugama na Stacy wa keri ni undu wa cervical cancer ati hatire mutumia ubati gukorwo agikua ni undu wa cervical cancer koguo ni twitikire gukorwo tugithie screening aria twikuria icagi-ini nyina wa kirumba wa Konoike ni mwero ugathi hari hawa mwariri ina ngirande wa baba Kamau magathi hau hawa mwareri wa Kimotho hawa mwareri nyina wa Ifa hawa mwareri ni tiga kumaka uri uikaire tumire ukimaka gwiciria ona kira kimakagia aingiri ni uri andu matarageria uria ikagwo aro matige guoya tiguoya nage ndagitari mendigagira ki ndagitari ona ngimaini ki
ndagĩtarĩ nĩ mũndũ ũtakũĩ rĩu wathiĩ kwĩ Dr. Maina rĩ mũgacamania kũ agĩkorwo niĩ mũndũ wakwa kawe ndaramaindi magathĩ maya twaregire grooming biũ tũmĩaka tũkinyaga marigo maku mawamũkĩra makaregana na inyuthi biũ ndagĩtarĩ kanca ndĩnyitaga hau ndagĩtarĩ na wĩra ũyũ ikaire bathiĩ bata nũgagĩitĩrĩria tũmaĩ ndiko ndakwĩra ndagĩtarĩ ũguo ndakanjĩra atĩ acio mahoerwo auma mũrakaru mũno na tũkwaragia maũndũ serious rĩu tũtingĩtinda haha atĩ cervical cancer na nĩ tũgũgĩthimwo no atumia nĩ ndĩramenya problem na ifa I know them wapa tikũrega tũregaga twethire mbeca mũno nĩ makĩma makariganĩrwo cost wise haya no nginya tũmacini he kamacini kamwe ndĩronetio nĩ mũtumia marata wakwa wĩtagwo Mama Helen wa marika macio she's almost clocking 60 kamacini tũrĩa twenjaga ihĩ akona twendagio ũguo ndatũna tũkĩendio mũno na tondũ ũrathire mwaka-rĩ na nĩwe wamenya wĩ hakuhĩ gũthiĩ ũgũre kamacini tondũ na ciothe thete kũratuĩka itimaindaga ndagĩtarĩ ndangiuga ũrĩa ũhiana wethiĩ ũguo ũhiana ũgũre kamacini Friday wathi Monday ona ndagĩtarĩ nĩ maretwo macini ona ni ngĩthiĩ labour ward no ndiagĩbangĩte wega nĩ kũnyitũka ndangiuma gũkũ kwĩgangara o rĩmwe ũgakora ũrĩa ndagĩtarĩ wahuna Dr. Maina nĩ marĩ kao makĩthiru nani magaga sanitize kwanja ona ũgĩthiĩ kũrorwo mũrimũ wa ngoro-rĩ nĩwenjagwo gĩthũri na magathĩ arĩ wa igoko nĩ matheragia tondũ tũstika tũu nĩ tũrarega kũnyita nĩ ũndũ wa njuĩrĩ kũigua kana ngoro nĩ kũhorahora tagwo eko ona ũngĩtemwo mũtwe-rĩ wĩna njuĩrĩ nene wambaga kwenjwo nĩgetha ũtumĩke nĩ ndetĩkĩrania nawe he mũndũ njerega gũtwara eko kũmũtangatha tondũ nĩ mũrata wakwa mũno na eko ũrĩa gwitũ gĩbĩbĩni kĩruma gitũ gĩthũri-rĩ aumire hiana ndegenye to menjaga harĩa menda gũtuma harĩa maranyitĩria ameraga uni baba yangu nyoa yote ikifu unajua nana kulala rabi anaweza kuwa na mgeni umemfanya kama ndegenye akaini kama amenyolewa na shetani ndegenye ematwekire baba itu muno koguo tumia ndĩramenya ti kwaga gũthiĩ ndamũcanũra ũguo polite itakũmũcinũra tondũ kĩrĩo mũtumia onani wega kũmera ma ona akĩrĩ kanyamũ njaki agũragĩra mũndũ kũrĩa kabo ĩni gakũhaka ũguo ta gathabuni ũkĩũrũra hau mũira ũbake nguo iria ũgwĩkĩra bathi-rĩ wathiĩ bafu ũrathiĩ wĩthambĩte ũgathiĩ kwĩ Dr. Maina ũgekwo screening hau no horo karĩka mũtũrĩre ũyũ nĩ ũrĩa ũrenda na ũguo ona wakorwo na njaki warĩirie no ahingũre nduka ya wĩra ũcio mwaka tondũ tũtigwĩtĩkĩra atĩ ũthiĩ wĩrwo wĩna cervical cancer ona agĩkĩhingũra nja ya thibitarĩ ĩmwe twĩkĩre branch ĩmwe karaũ ndagĩtarĩ waingĩ macinani nĩkuo kwĩna thĩna ũcio waingĩra he ndagĩtarĩ ũkerwo atĩrĩrĩ pita hapo nje kuna kanyumba hapo uliza njaki warĩire ndagĩkĩrwo babu kakororaga ũguo mwambie tume na itumbĩ 1 spoon gĩciko kĩmwe on a very serious note ũira wa Ngai niĩ ndingĩhenia atumia makĩũĩ WCW 1 teaspoon gagatahwo ũguo ũgekĩrĩrwo nona ũrĩa twĩkaga ndai ya njuĩrĩ gagekwo ũguo ũkemoya ũguo chap chap ũkehaka 5 minutes ũgakorwo umĩte wĩ mũndũ nice ũhiana baby boy
a bouncing baby boy ayo niwe nyendia ugathi kuria kwenda ndagitari na niwe woka taru mutumia oka ri amba ingira kwa ndagitari ri akauga urenda gwikwo yes ndagitari amurora akamwira atiriri actually ndagitari ona korwo ni twamuria they don't care yes no it's not their business agothondeka haria we akuhingurira we namenya kiria gia kurehe na kiria wamwira ni tondu ni waigua ni aruga he gicuma ri hingura riu ari thondeka haria we gicuma ugathigwo ya na ndege akorwo muthuri waku ni agoroka ukumwira no we have to treat it eni ate wake motho baba ngugi akirite hau ate wake ndamaindaga baba ngugi ndwaga komenda ngime turute wira Msaada rafiki WCW goes out to all the women out there. We love you. We celebrate you. We love you. Yeah, very, very, very much. Emodororia ndagitari kiuria na ne thire Johnson kiu makamwira aroria is it no moria kiuria Johnson makamwira no visit a doctor ndagitari atiga na marigitari mange kuma manathi na mathikiriria thaa ici tu matuika marigitari nginya Jerry wa uji hando amenya uria gukerora ucuru wa mandacu haha gicokeria arwaru ati is it normal na half sijui what blood Jerry wa uji agikerora ucuru agikira ucuru hando aberinge na muiko ihe ikuere andika no visit kaina msorudia namba shoke ati ukia korera ni andu online tastia coka gicagi githairio video ndawa no cio wina guo akorera kameme-ini coka kwanyu gicagi gatundu anyu ni gatundu anyu niku tauga hau na niki na ndo kana tinyo na atandu atumia acucu atwana na nyina amuiga ina muiga ona aragio guo no uge duka yake ABC stores gotirenge ona ndamenya kanini ne okire hau confidence hana tumia nyere matire ate horo cio wa mucetho mati baka kwa macuru kwanyu ni mathe yako karatina ha gwitagwo merere no urire nere hana merere kuhiana kwena hiki mena wana na muthinga na kugigweta gwa ngagatia thini kwanyu ni merere no urire riu ritwa erira na kimwana kiu gikugurumite twageri gwetha mbica yakio ni kia buroko ngwenda gugiiki haria tongethi nginya haria Sam tongeataima haria kiriagira mutura tuthi ho live no nginya mugatiga kuharasi ciana haracai andu ta ithui andu momereirie werwo atiri ni wangari hau karatina matiri guoya ona ti karatina ni hau auga koretwo kimirire merere ni akurira thama gicagi turie muiga ko ni tondu mami wao urume muingi mendi akora otua no wena nduka ABC urume confidence when I started this shop Githungu 20 years ago I mean Tamere Mr. Matu Tamere Mr. Matu when we started na duka no netumio ile insurance Tamere my husband Nego my wife rugagira my husband umuretia sausage mutumia bucanduku coke aguka kurira tiwi wa merere tatwira lingi ati wi wako merere ni akurira merere ha ikiragira ha kia mwangi tuli muteithia cio nake undu cio ni tukumuteithia we gonna save this child kia mwangi ni gukinya karatina tauni na wethe nduka itagwo ABC taro ni mutumia ucio wetagwo nyina wa muiga sawa wigire kia mwangi iri unona wauma karatina tanirira kwaria atakanya ugo ari tio wega biu riu akenera hangi ati riu ni gutwirira kwao nigetha mundu ucio uramuruma tumurage akenda turuma nehe ndae tukakaratina nyingire kamerere tatani kamera no kuja tuene huyu mtu anatukano hapa analia hapa
wa kia merere umite kia merere a uruma gwata mwana urirage na kimundu kiu ni kia ni broko ndirahota kuoya namba kiretwo James Agahuot kiona uri kihiana erana kia merere uyu hetuke haha ndahingurire nduka ya Mothokinjo tauni riu ukuma tauni ucoke turacoka toroka Nairobi nyumite Nairobi ningi njoke ringi ke turandiru nau basi ndugakinye tauni haya reke nyume na Nairobi nigukinya tauni nigukinya haria hetagwo Omega riu ni hau thutha haha thutha ta gabara ga kuingira Aberdare Resort yes etagwo Jambo riu wambate oguo guthie ati twambate oguo tuthie nginya ku ndandu arwaru twambate nginya ku sini kwetu sawa tukatai naigwira aturuga nyambia nasi ati sini kwetu kwani mlikuwa mnataka tuseme Nyandarua ndio maana unatukanwa unataka sini kwetu ni basi sawa twambate riu twambate oguo twambatari tugukinya Kiamwangi riu hau Kiamwangi ri ini side gani ini right unaona umejokora makucha hata ujui ni gani ini right oginya wikunya guo komenya ni kuriku tuingie gani riu ikoroke waikoroka ri ni muikoroka we hau kanioro ogo thabi hau twekere ngari biri twikoroke riu waikoroka ri he andu hetagwo muhuhi hena etagwo atia kiharo hena rũĩ etagwo atia etagwo rũĩ hapana sawa etagwo rũĩ show them the nails no riu wakinya hau ri after guikoroka riu ningi wambate haya twambate waikoroka no nginya wambate une twambata riu wambata niho gukinya merere tauni turie kwao ti tauni ugo gicagi kana nduka cigana merere ni maramenya kwao kwe nduka momocoke gicagi merere riu gwitagwo kwa mbari yao gwitagwo kwa life ucio ni guka wanyu kare kiũmbani gaitura mundu uretwa life muririkane muthuri ucio ni mukuru ena miaka igana ena 70 kindu 70 kindu ni mukuru nginya ni urainia mutwe rũnjana ni baba tiga ucio guka wanyu rũnjana 73 ukena kindu 79 ni muthiu mwega tigetio mwaka 8 na mamenye we wi ndota ya Wanjiru mamu wanyu ni Wanjiru mami tata Wanjiru na makuruma tamaka na kwanyu we njorua ya kothi na kwanyu merere mathira kwe nduke mwe na ni kwa life makwirire atia ta mere majera teteranywa dawa ciako na nduri na homa mwana ni dawa ciako mami atete cia tawate kunenehia ona ndaramenya kunenehia kimatu we urekirite warira we warira ni mundu ucio aretwo James somebody James aigua ukimenya mundu ni karakaru kana tumarakara twa andu a Nyeri areka hau somebody James ketombe tuingire me Elizabeth ni araiga tutige kumakio ni uhoro wa ketorore aretwo James Chege anyitite igokori hau enaryo hau guo mukomeire githuri ni atumburoko buroko James Chege arora we wikitie mbica na tamaka James Chege you have really offended this child ati ni ndagiko ni broke ati ena ki ena igoko nyitiriire hau mundu ndaro ni uyu tareke atana kubroko tondu riu nwi ni igwire ni agota gwa kabebe ni uyu very good we ni waguturutira mbica eno very good itero no his fear friend wonderfully men tukudi nake tumira riu ri akwira atia taheana horo ucio tondu niwe njorua ya kothi na ni uraremwo ni kuhando Dr. Eddie Gathenge yo emotional ana mwana muthaka ai tiga
Onakenero mwanake alake ruma mwana wasiko mada. Haya akura umeduga hips enlargement. Ukakasirika. Baada ya kukasirika ukalia. Nikalia. Yeah. Tutakusaidiaje? Unataka tukusaidiaje? Wewe unashindwa mimi bonus tukagi. Nitakuandikia dawa ya kutostuka ukitukana online. 1. Utakunywa kitu inaitwa Black Label. 2 shots times 1 every Friday. Sunday ukitoka unaenda kanisa? Unasoma wapi? PCA huko kwa kina Professor Mangorio. Badilisha kanisa kuja Katoliki. Ama idi hawatakagi ujiga. Haya, yatodeke. Mwadekele higo. Akuje hapa kalea pa Katoliki. Haya. Ini ukunywa hii ndio nilikunywa nikiwa 19 years. Ndio niliingia huko Bahasha FM. Alafu kuna Shakura ambayo inafanya roho ikuwe gumu. Kuna Shakura nataka kukuuliza uko na boyfriend? Hapana. Hiyo ndio makosa yako. Hata usitafuta kitu kingine. Enda uolewe. Ndio hike. Hata sio kuolewa. Weekend natakaga unakuwa unaolewa kidogo kama at least Friday 12 hours. Jua uwedi nyumbani late sana. Si uko 24 years? Uko na kipande? Very good. Umefanya mambo ya digital. Yes. So I've actually known your problem. 1, get married Friday. Unakuaga nyumbani saa gapi Friday? Saa 11. Jioni? Wewe ni mjinga wewe. Rudi mbele. Saa 11 jioni? Na nifika saa ngapi kwani? Friday. Wakati kumina mwenyoba. Friday. Acha tusikie. Saturday utatoka? Nitafua. Nguo? Unaenda mahali nje? Hapana, kwa nyumba tu. Unafulia kana mfereji? Unafua kwa mfereji. Unakaa wapi? Githurai. Ya 44. 44. Haya. Gai, koja. Haya, unarudi nyumbani 5 jioni. Friday. Saturday unafua guo. Saturday unaenda kanisa. Alafu PCA wapi? Hapo nyuma. Pale nyuma ya broti. Ile ya kina Beni. Alafu unarudi kwa nyumba. Unalala? Sasa nalala. Monday unafika kazini saa gapi kuchukua kina Gatonye? 5:30 in the morning. Yes. Na mtu anasema unaduga. Tamaka. Wanaira kina wanagotinda to. Sasa wewe shida yako lazima tuende kwanza KU hospital. You need a drip because drip itakusaidia unafika nyumbani at least midnight Friday. Okay. At least unajua Friday ni siku unaimba wimbo, unaimbisha hiyo unabu umeduga na kina Mwaura. Ama Dan Wainaina, at least aza na watu unajua. Goni, lakini Goni asikupatia sigara. Nani favorite yako huku male? Najua ni Goni. Nyinyi wote mnatakaga Goni. Jua kona gari ni Goni, akona gari ya Brad. Ilikuwa Goni. Na unajua hata sasa hata nje karibu apate mtoto, kwa hivyo utakuwa mnakaa nje. Usikuwa na mambo nyingi anakudrop. Unadrop wangwa? Unadrop wangwa na mtu ashai kudrop? Modo ni ataraga matatu tago kudrop. Kaisikira ukwanyu. Boy, this is just a baby. Ama kanaga drop on tuk-tuk. Uthiete muno? Kwa ura? Ni hari tuk-tuk. Ukale hao machiginya gwaku muci? 20. Shiriki twadi. Macoka mako walipandisha. Ambera mrare yake 10. Kai. Mama arumire mwana wayo kai. Ye. Ushaifika nyumbani saa 3 usiku Friday? Siku ya Absa nilifika 6. Juu ulikuwa kazi digital. No, kama hauko kazi. Mundu ni muru wa rumono. Murimu wako no twabire. Lakini umeokoka kama tu ni kujipata huna form, uko na marafiki? Wanaendanga out? Na wewe ni shida yako ni nini? Uliambiwa na mama uko na shida, ndio maana unaambiwa unadunga. Uko na shida kwa kitanda.
Una rafiki Mera na kujaga kutembea? Hii nari korone hindi gathaĩ gatathamĩte na karahikanirie. So Johnson wa marketing, no sorry, very fat. Na tukwambĩrĩra na rĩrĩ. Ndegenye. Ndegenye. Ta imagine ati thaa 10. Ona na tũgwĩka rĩ, ngwambĩrĩra no kwamba kũmenya gwake. Nige tũtingĩgĩthũkia mwana. Lakini sasa murimu no abira toro HD. Tutakupeleka mugithi Homeland Friday Saturday ya Waithaka wa Jane. Yes. Tuku advice. Unapenda mugithi? Penda mugithi. Ndo athina kade munyite guoko. Tutakunywa kitu ya kukunywa iko na just 2% alcohol. Guarana. Sawa. Oi gai. Twathi wega. Twambĩte gũthi wega rĩu nĩ ambia kũhingũka. Ushaikunywa Muratina? Tuthire wega. Utaambia je huyo mtu alikutukana? Hiyo si tabia mzuri. Situkana watoto wa wenyewe. Na unamkanga 5. Because cyberbullying si poa. Yes. It's not good. Because you don't know. Kama utalia tena. Usilie. Kama apende hips zako anapita. Na unaachana tu na mtoto wa watu aende. Anaenda na commentia za Muthoni. Kwa tereri. Igaka mundu arakaiguira thaĩ. Sasa utasaidika aje? Ile kitu nimeona going home late. Kuna rafiki anakuuliza how are you? Love. Bado. Hata inbox. Kwani you're in the wrong place. Waende akakue sister. Mathaa ukimenyithio ni NIPS Technical College. Iheo ona kana munyaka ni itukoraga tutehaririirie. No githomo is a skill that everyone must master with dedication. Murutwo no nginya atuike intentional about creating learning opportunities. Goko NIPS Technical College tulina conducive learning opportunities kothi-inĩ ta business management and administration, food production and service, international hospitality management na kothi ya international tours and travel. January intake nĩrathiĩ na mbere. Tucerere campuses-inĩ citũ Thika Road campus Ruiru Kimbo kana Nairobi CBD campus Agro House ona kana Ongata Rongai campus. No tuhurire thimũ 0111 030 100. NIPS Technical College, developing character, skills and competence. Ithano, 4, 3, 2, 1.